Ũmũthĩ twĩ nawe, Ngai witũ. Ona ira tũrawe nawe, no nĩ ũmũthĩ nĩ tũraigua tũrikĩrĩte thĩinĩ waku mũno. Na ndaria ũguo on behalf of millions and millions ya nyũmba ĩno itũ ĩgwĩtĩkĩtie Ngai, tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ithuĩ tũtinamagĩrĩra mĩhianano, tũtinamagĩrĩra mũndũ wa thĩ, ala hasha. Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you? Tunawapenda sana mafans wetu wenye wako China, wenye wako Australia, wenye wako Jerumani na kuja, wenye wako UK, United States of America, andũ aitũ me nginya kũndũ gwĩtagwo Finland, makaingĩra Dubai, mama magathiĩ kũrĩa Saudi. Na Saudi mũtigeciria tũmũtũmĩire ngombo inyuĩ, inyuĩ acio nĩ Akenya aitũ. Makaingĩra Qatar, guothe guothe, nginya ng'ang'a matũthikagĩrĩria me Japan. A nyũmba itũ nĩ ndongu. Nĩ thengio Ngai. Ũkiumagara no gĩcoka wĩna Ngai, Ngai atwarane nawe, wone kana wone. Ndũgetĩkĩre mũndũ ũgũgũcokia harĩa thĩ kana akũhara harĩa ũguo gũgũcokia thĩ. Can you tell them Baby T told us she loves us and mwah, I love you and God loves you so much?